Kĩrĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ nũ. Yes. Nĩ tũĩ ũhoti wake, nĩ tũĩ maũndũ marĩa angĩka. Twanaigua, twanathoma, tũkaigua magegania marĩa ekaga matukũ ma tene na maũndũ maya no egũtwĩkĩra ona ũmũthĩ mahinda matanathira. Oh yes. Yes. Ithuĩ aya na nĩ twaroka tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio mũthenya ũyũ wa Friday. Thengio we o harĩa ũrĩ, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria me bũrũri-inĩ, arĩa angĩ magatũthikĩrĩria me nja wa bũrũri wa Kenya. Tũgakwendithĩria rũcinĩ rwega, mũthenya mwega, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria na nĩ mathaa ma ũtukũ, ona inyuĩ tũkamwendithĩria good night. Hey, good night. Ta arĩa maratũthikĩrĩria kuma kũrĩa USA na kũrĩa Yes. kũngĩ, of course andũ aitũ nĩ makiumagarire. No mũno tũrakwendithĩria irathimo cia Jehova. Ngai arocemania na mabataro maku ma muthenya uyu wa umuthi. Nienge tugatonya wa Mbũgua men. Ĩno njamba karau nengere mwenjerere. Kabisa. Yes. Geithĩka karau. Ĩĩ, ndagaithĩka. Ndaigua njacĩ ĩyo wĩnayo Ĩĩ. nĩ ya mũndũ ũtarĩ na kathĩna. Ĩĩ, mũndũ mwega ũcio ũtarĩ na kaũru. Mũndũ ũtarĩ na wana, ũtarĩ. Ĩĩ, nĩ nĩ nĩ. Oh, yes. Ĩĩ, ũngĩigua mũndũ ũragamba ũguo ũragamba rĩ, Ĩni. ndagaturwo nĩ handũ na nĩ Ĩĩ. Ngai mwega. Yes. Mũndũ ũcio nĩ ararĩire kanyamũ hwaĩ. Ĩĩ, ndũngĩgamba ũguo wĩ ndatheri. Ĩĩ, kwanza au kwanza thikũ ici Ũngĩgamba ũguo ndĩrarĩa. wĩ ndatheri no ũrekirie kamũnyoo hau. Au maga. Kwanza thikũ ici nĩ kũrĩa kũrĩa. Ĩĩ, wona indo rĩ, kĩrĩa kĩoneka rĩ, faster faster, Yes. ũgagĩikia mũkonyo. Ĩni. Rĩu ona mwana ndanyita atarakĩrĩra. Ĩĩ, tene ararĩraga. Ĩĩ, nĩ kũmwanda. Oh. Oh. Ndanyita mwana akaigua ta igeirwo ngathĩ-inĩ. Ndĩrona Aigua akanyitwo nĩ gĩtĩ, aikarĩirio gĩtĩ-inĩ kĩa mbito. karigwo kaĩ mami andiga ĩ. Iria cia mbito cia hau nja arĩa athuri macemanagia. Ĩĩ, rĩu nĩ araigua nĩ aikaria gĩtĩ kĩa nyama. Nĩ araigua ĩ. Ĩĩ. Ũyũ nĩ arokanga nĩ baba rĩu. Ĩĩ, nĩguo. Ũyũ nĩ mũthee. Yes. Ah, good. Ĩ. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega ndĩ thayũ. Mbere mbere nĩ wageithio nĩ athuri a kĩama kĩama gĩa Karura. Athuri acio twarĩ Mũrarĩ nao? Ona ciama ni ndarĩ hakuhĩ nake. Oh. Ĩ. Ah, nĩ Nĩ ndakena. tathiĩte ngaingĩra nginya mũhuko-inĩ wa president. Ah, good, good, good. Ndĩraikara kahĩ. Ĩĩ, taikaraga hau na athuri. Ĩĩ. No icio nĩ ngũkũhe thaa ingĩ. Ĩĩ, o kahora. Thaa igĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩngĩ. O kahora. Oh, yes. Ĩĩ. Ĩ makũgeithirie mũno. Maraugire onawe wĩtege wĩingĩre hau. Hau niho ndorirwo. Ũthiĩ ũguo wĩtege ĩũre njĩra. Ah, Kenya nĩ athuri aya. Oh, oh, ndĩmagerere. Yes. Okay. Sawa. Haya. Rĩu rĩ. Yes. Kanda ici cia mĩgũnda Bible-inĩ ciĩtagwo atĩa? Irĩkũ? Na Nathani na Kora. Rĩu mĩgũnda yanarehe thĩna Bible-inĩ ona Ahabu mathĩna make moimire o mĩgũnda. Nĩguo? Oh, okay, ũraria ũhoro wa Dathani. Nĩ Dathani. Ũkwenda kũmwĩta atĩ? Kanda icio. We ũraria ũhoro wa ũ? Anga he kanda cia thianga ikĩendia mũgũnda nĩ wanga wa Ayubu anga andũ. Ĩĩ, tahe ũhoro ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, menye ũranjĩra ũhoro wa ũ. Anga nĩcio kanda icio igĩrĩ ciahĩngĩcania anga mũgũnda. Ciekire atĩa? Nĩ kũ imagine nda imagine atĩrĩrĩ, nĩ ciendaga mũgũnda ũrĩkũ? Ciendaga mũgũnda ũrĩa mũtumia wa Loti arũgamire harĩa ehũgũrĩire rĩ. Kamũgũnda kau ona mũnana nĩ njũĩ nĩ amenyerete. Kau kamũgũnda kangĩrĩ na goro mũno thaa ici. Nĩ imagine mũgũnda wĩna cumbĩ. Mũtikere Wĩna ihiga rĩa cumbĩ. Mũtikere kĩnyua iratũ. Ĩĩ kĩnyua ndakamenye. Kangĩrĩ kamuru. Ĩkũmĩte Cumbĩ Gardens. Ĩĩ, Cumbĩ Gardens phase 4. Ĩĩ, 50 by 100. Na warĩha na installment tũgakwenderia 490. Ĩĩ. Rĩu mũtumia aroti rĩ, njiguaga nĩ harehire thĩna mũno harĩa arũgamirie atĩ akĩhũra. Harĩa twĩkĩire igata. Ĩĩ. Itũũra rĩu rĩ, andũ nĩ mokaga kũhoya cumbĩ. Ona gathee gaku rĩu karĩa kagũrire mũgũnda hau rĩ, atĩ mũtumia augaga gũtirĩ cumbĩ akamwĩra, "Ah, thiĩ mũgũnda ũgacũne." Thiĩ ũmũmuthe. Thiĩ ũhakithie irio. Story ĩyo nĩngwenda kũmĩithereria nĩ ngũkũ. Niĩ ndĩciragia no gũkorwo nĩ agĩcũnagwo nĩ mbũri. Ĩĩ, mbũri nĩ ciacũna. Ũgakoraga ndarĩ ciara. Ah, ndikĩũĩ, anyway. Haya, reke tũkũ. Gatonye. Yes. Nĩ twathaka tũrĩkora president witũ bũrũri ũngĩ. Ndakora. Nĩkĩ, nĩkĩ? Akomete handũ kanyeki-inĩ. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma uge ũguo. Nĩ arĩhurio. Naigua ayunĩre kehĩtũke namo. Ira he mũndũ ũrendaga kũhetũka na mũtongoria wa bũrũri. Ndonire mbica ĩyo. Nacoka ndona arũgĩrwo mũno hau ũguo. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa ũrathiĩte kũmũhuria rĩ, niĩ ndĩraigua atĩ ararogotirwo keno. Ĩĩ, mokĩra na mũthigari makĩhuraga nĩkĩ wĩkaga wĩ. Na reke ngwĩre, ngwĩciria no tuge nĩ ga security lapse kana kĩ. No mũndũ angĩgoka ũguo korwo tuge rĩu nĩ arahuririo rĩu president, rĩu tuge nĩ arakĩhurio nĩ hĩndĩ arainũka. Mwanake ũcio ndionaga na ũru. Ngwĩciria Kenya magĩte gũthikĩrĩrio, makoiga reke metwarĩre mateta mao hau. Na kaĩ ũrakĩrehe mateta na ihenya atĩ rĩu ihenya rĩothe? Ũgĩthiĩ kahora ũtangĩgĩkinya. Nĩ angĩranyitirwo ta No curtain. guoiga no collapse ka mũthemba. President angĩrahihirwo njohero. Tũtige kwaria. Tũtige kwaria ndeto icio. No nĩ ndiũĩ hana hanaga ai mũndũ no ume Na hau ti rĩa ũguo. mbere, by the way, ĩno nĩ maũndũ mekĩkangĩte kũndũ gũtiganĩte. No nĩkĩ arahana tauma hau hakuhĩ ta megũikaranĩti kana o hau around? Okay, ndiũĩ. Ũrĩa kũrĩthiĩ, Ndingĩmenya ndeto icio kuga nĩ wega. gũbangwo. Ndiciũĩ wega. Yes, haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday, twĩragwo gũtwara kahora kahora, o pole pole, tũtarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ njũĩ kiumia kĩu nĩ twakũhe maũndũ, twakwĩra ndeto, ngathĩti nĩ cia kũhe ũhoro. Ndaiguaga waigua kamatũ makũhiũha, ndikĩũĩ. Koguo mũthĩ no o kahora kahora, nĩ Friday, gũtirĩ ũhoro wa stress. Yes. No kĩama kĩa ODM, mathĩna ma kĩama gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere. Kĩama kĩ hinya, kĩama gĩkoretwo kĩna hinya, tuge kĩama kĩa mĩaka 20, kĩama kĩrũgamĩtie mũhũranĩri wao president Mike, maita mana, ũcio akoretwo arĩ Raila Odinga, kĩama kĩanarũgamia thirikari, kĩama kĩanagagia thirikari, kĩama hĩndĩ ĩrĩa mambũrũrũka manetwo mĩcemanio-inĩ, magacoka magetwo wabici-inĩ, makerwo, "Woi, horerai." Ĩ horerai, gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩretigĩrĩtwo atĩ no gĩkorwo gĩgĩtia mĩrũrũngano, no gĩkorwo gĩkĩrũgamia ta Nairobi ta kĩama kĩa ODM. No maũndũ macio mothe marorete gũthira. Kĩama gĩkĩ kũratuĩka he guoko kwĩna nja nĩkuo kũrakoroga ndeto ici ciothe. Mbeca, arĩa moĩ nĩ maroiga iratwarwo na makonia nĩgetha ndeto ithi na mbere. Nĩ ndaigua ndeto ikĩheanwo nĩ Otsotsi, aroiga nĩ etirwo mũcemanio Friday na ahũrĩirwo thimũ nĩ Wanga, akĩrwo tũrenda, no oya thimũ ya Wanga yanengerirwo Mburu, akĩrwo tũrenda mũcemanio wa naihenya, wa naihenya. Macemanirie mũciĩ kwa Timothy Bosire. Mathiĩ mũciĩ maririe ũhoro wa mũcemanio ũyũ wa NEC. No me mũcemanio-inĩ magĩcoka kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, tondũ wa ũrĩa twatũkanĩte rĩ, tũtigũthiĩ mũcemanio ũyũ wa NEC. Nĩ twambe tũhorere na tũhe Orengo, Anyang' Nyong'o na Mosu wako, tũmahe wĩra. Ithuĩ tũkoretwo tũkĩrũa rĩ, matũiguithanie. Ĩĩ, koguo mũcemanio wa NEC ndũgwĩkwo. Ũcio nĩ mũthenya wa Monday, mathaa ma mũthenya, mathaa ma ũtukũ, atĩ Oburu na Wanga marĩ State House. Hau nĩho mũcemanio wabangirwo faster faster, yes, wa NEC. Haraka haraka. Na ũkĩrwo gũkĩroka. Ĩĩ, gũkĩroka nĩkĩ mũrenda anga kĩ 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 gũkĩroka mũcemanio ũgĩkwo. Otoci aroiga ona atukanĩirwo, akarigwo atĩ ithuĩ tiuma na mũcemanio mũthenya na twaiga maũndũ nĩ mamba kũigwo mũhohio. Ona twaiga makinya marĩa tũkuoya nĩgetha tũgĩtige mbara nyingĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Ona rigagwo ka nĩ ĩndĩ tũngĩona wona karĩ fake news. Ĩni kana ko wagũrũka. Ĩĩ, ũrigwo ai tũma na coconut na twabanga rĩu ningĩ ndĩrona maũndũ mangĩ. Anyway, mũcemanio nĩ wagĩthire na mbere na Sifuna nĩ agĩcokire kũingatithio. Kũratuĩka atĩ delegates arĩa metĩtwo kũrĩa Mombatha, tondũ nĩ gwacokire kũgĩa na mũcemanio wa delegates, metirwo delegates 3,000, magĩcoka o mũndũ aheagwo 5,000. Yes, icio nĩ mirioni 5 ũtarĩte tu cia kũnengera delegates. Na gwacoka gwatuĩka ona mbeca ici ti cia kĩama kĩa ODM. Mbeca he handũ hangĩ irakiuma. 15 million. Ĩĩ, nĩ hau, icio nĩ cia delegates. Ndũĩ ona mĩkawa ĩno makĩhũthagĩra ti free. Ĩĩ, ndũĩ andũ gũthiĩ kũu, arĩa othe mathiĩte gĩcũa-inĩ kamathiaga o ũguo. Ĩĩ, tũmandabu. Ningĩ no ũnengere delegate we ũinũke ũguo? Ndũngĩthiĩ ũguo. Okay, delegate ũramũne 5,000, we ũkuoya 5. Ndũngĩoya ũguo. Tũbeca nĩ tũingĩ. Maũndũ macio mothe nĩ matarĩirio nĩ ngathĩti ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No nĩ kũrĩ andũ mekũmenya oro rĩu tũtathiĩte mũno atĩ kĩama kĩa ODM kĩarĩ Raila, na ODM ĩtarĩ na Raila nĩ nothing. ODM ĩtarĩ na Raila, ona ũngĩmĩoya takuoya mũbuta ũtarĩ na mwene, wĩcirie nĩ woya mwene. Nĩ mũbuto waku. Njuge ũyũ coconut gwakwa. Aca, mũbuto wa coconut ti coconut. Yes. Kana wĩgũmĩre we mũtũngi ũtarĩ maĩ. Ĩĩ, no ũndũ ũmwe. Nĩ kuoya kĩberi. Yes. Kĩama kĩa ODM kĩarĩ Raila. Koguo ona ũrĩa ũrĩoya kĩama kĩa ODM arĩoya kĩndũ hatarĩ. Actually, ona kabari wambĩrĩrie gwĩciria handũ ha kuoya kĩama wĩcirie ũrĩa ũkũruta wĩra na andũ amwe arĩa maroneka marĩ andũ mena following, andũ ta Sifuna, andũ ta Babu Owino, kũrĩ andũ makĩrĩ na Gatachi na kaũndũ kao tu, karĩa karoneka nĩ kaũndũ kangĩcoka kamwaki kangĩhuhĩrĩrio gacoke gatuĩke kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũmenya thutha-inĩ kĩama kĩa ODM kĩarĩ Raila na ũhoro ũyũ wa ODM, ũhoro wa ODM nĩ mũthiru. Yes, twatũra na kĩama gĩa KANU. Yes, no kĩgwetaga. Gũtirĩ kĩhana kambĩ kiura andũ morire. ODM ĩgũthira gũkĩra KANU. Ĩĩ, gũgũkorwo na ODM ithatũ. Gũgũkorwo na ODM ya Sifuna, kana hihi Sifuna akiumia thiĩ kĩama kĩngĩ. Gũkorwo na ODM ya Wanga, na gũkorwo na ODM ya gĩcũa-inĩ. Andũ arĩa gĩcũa-inĩ no marĩũka mathugunde kaũndũ kao. No mũno makĩria, Oburu, ona korwo nĩ niĩ we no ndĩĩte kamũcemanio ndĩyũrie, although nĩ ndĩramũ understand nĩ ũndũ wa mĩaka. Oburu no mage gũkorwo makĩaria mwario ũmwe na Sifuna. Sifuna araria maũndũ amenyete mũtũrĩre wake wothe wĩ mbere yake. Ona Sifuna no athiĩ ũguo nginya agatuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ possible. Ĩĩ. Oburu we no ecirie oro haha arĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ena mĩaka ĩrĩa tũngĩkiuga nĩ mĩaka ya kĩrathimo Ya kĩa kũrũmio ya tũkeki. kĩrathimo kĩa Ngai. Yes. Ĩĩ, mĩaka ya kĩrathimo kĩa Ngai, so andũ acio no mage gwĩciria ũndũ ũmwe. Koguo kĩama gĩkĩ, ndũgagĩeterere rĩngĩ, maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũkana. No ndĩreciria nĩ kũraikarĩtwo thĩ, nĩgetha ndeto ici ciothe ihithanio, gũkerwo gũtharĩkĩrwo Uhuru Kenyatta. Ũngĩkaigua Uhuru agĩtharĩkĩrwo maita maingĩ, he kĩndũ kĩrahithanio. Ndiũĩ nĩ kĩĩ gwatuĩkire atĩ bũrũri ũyũ maũndũ makĩhithanio. Mũndũ ũrĩa ũtuagwo megĩrĩrio nĩ Uhuru, na ũngĩkaigua rĩtwa rĩa Uhuru rĩagwetwo, he kĩũndũ kĩrahithwo. Rĩu kũratuĩka atĩ Uhuru nĩwe ũracogera maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM. Uhuru nĩwe ũraheana mbeca icia mĩcemanio ĩretwo ya delegate rĩ. Mĩcemanio yathiĩtwo ũtukũ mũthenya wa Jumatatũ rĩ, twerwo yathiĩtwo State House. Uhuru kaikaraga State House. Ndoneka Rĩtwa rĩa Uhuru no mũhaka rĩgwetwo, na nĩ kaũndũ kabangĩtwo tondũ Uhuru aragwetagwo Tana River nĩ arĩa mararĩ kũu, akacoka agokĩrĩrwo nĩ arĩa marathiĩte Ramu. No rĩu thĩna nĩ atĩ nginya andũ aitũ arĩa mararĩ Mũrang'a, na nĩgetha maingĩrĩre Uhuru mambagĩrĩra kuga atĩrĩrĩ, ndĩ mũrata wake. Anyway, reke tũgĩkinye ndeto icio ciothe cia kĩama kĩa ODM nĩ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno. No ta nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe. To ODM kwĩna ngucanio, aca, na to ODM kwĩna wasiwasi. Ona aya makoretwo magĩsupport thirikari, kũrĩ ona ngucanio, kũrĩ ona wasiwasi. Mbere mbere ona ODM ĩgĩũkaga, nĩ kũrĩ andũ maraga toro. No amenya Oburu ũrĩa aroigire gĩtĩ kĩa deputy president nĩkĩo nĩkĩo marenda mũno. Koguo kaũndũ gaka nĩ karekĩra andũ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo tumbo joto, kũrĩa andũ marahiũha nda. Ma imagine maririkana handũ hau makahahũka. Na aroge maria-inĩ. He andũ marahahũka. No mũno he kaũndũ ndĩrerirwo, he kaũndũ twerĩtwo nĩ Koimbũri, akoiga atĩ andũ arĩa moimire anga opposition, anga nĩ kama andũ arĩa moimire opposition anga mathiĩ gwĩ thirikari nĩ marerwo maikare oro hau. Ithe ndiakwĩte kũrĩa State House, he mũndũ nginya werĩte president atĩ aya maroka maigwo harĩa. Ngwĩciria magĩcoka makĩrwo atĩ oigĩte atĩ maige maikare mũrango-inĩ, akĩũrio mũrango wao. Ngwĩciria nĩ mamenyire matigũthiĩ na ruti ĩyo. Makĩmenya anga megũkorwo makĩmahũra mbara ya heho. Ngwĩciria nĩkĩo Koimbũri arakayaga, akoiga matiraiyũkio wega. No ona gũtuĩka nake Koimbũri ndiũĩ kana arendaga agĩthĩnjĩrwo akinya kũu. Ndiũĩ endaga agĩkĩrwo atĩa nĩgetha amenye nĩ aiyũkio. No ndaigua nĩ marahũrwo kahara ka heho. Amwe aya na nĩ marageria mũno gwĩ prove monanie nĩ tuoka na twĩna value. Na ndakwĩra ũmwe wa aya nĩ aroigĩte atĩ rĩu nĩwe gũtongoria mbara ya kũhũra gavana wa Matangi, nĩgetha eyendie mwena ũyũ. Na actually mbara ĩyo nĩ yambĩrĩirie. Andũ nĩ mekuona mbica thũku mũno cia andũ akuo igĩthiũrũrũka nenda-inĩ. Na mbica ici cia andũ aya akuo ikwĩrwo nĩ thibitarĩ wa Kiambu kana mocarĩ. Mbica icio nĩ igũthiũrũrũka, na mbica irarutwo cia mabũrũri marĩa marĩ na mbara, gũkerwo atĩrĩrĩ, mũratetera wa Matangi, ici mbica icio nĩ igũikio akorwo ti njikie tayari. Maya nĩ maũndũ ma idea cia amwe arĩa makiugire nĩo megũtongoria mbara ĩyo. No tũrĩ ũndũ ĩno ĩno ya ngucanio, ona arĩa matũire mwena wa thirikari nĩ mararũa. He women rep ũmwetekũgweta arateng'erete State House yahũmĩte. Atĩ nĩ erwo atĩrĩrĩ nĩ MP wĩ hinya atĩ we ndikanakuone gwakwa ũgĩka mĩcemanio ĩyo yaku wĩkithagia. Ĩ, ndakuona mĩcemanio no ngakũharaganĩria. Ta twana twa cukuru. Rĩu ateng'erete State House. Atũrĩkania archives. Ĩ, gũthitanga. Ĩ, ng'ania nĩ aranganirie gwĩka mĩcemanio. Ngwĩciria ona president nĩ akinya handũ akoiga, "Ah, ĩka ndoire." Nĩ athiĩte. Ĩ, arĩrĩtwo ngakuona ngahĩtia nguone. Ĩ, na tũmĩcemanio tũu twaku nyambe njũke ngũharaganĩrie gĩtama na njĩra ũtarĩ wona. We wanyonete ũtukũ we arathiĩ kũrĩa president erĩtwo, ũcio aranjĩrire ndamuonete ũtukũ. Gũgũthiĩ atĩa? Tĩri wa mũcona. Ndiũĩ kana nĩ arakĩheirwo anjai. No aroigĩte atĩrĩrĩ, areraga president rĩu ũndeithie tondũ anga kũndeithia niĩ ngwĩta press conference njĩre andũ ũrĩa ndĩrahũrwo. Nĩ ngwĩra andũ nĩ ngũkaya. Reke tweterere haha, maũndũ nĩ maingĩ. Introducing. Haya, eke tũcoke ngathĩti-inĩ ya People Daily. Na ngathĩti nĩ yatwĩra ena maratathi me igoti-inĩ maratuonia ndeto ĩno yarĩ ya shares. Anyway, ona ndiũĩ nĩ andũ nĩ moĩ maũndũ maya mothe tondũ ona ODM maretia shares. No hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ gaka nĩko kaũndũ karĩa itarĩ ndahota kũ understand. Anyway, Gachagua nĩ akĩingatirwo nĩ ũndũ wa gũgĩtia shares. No maratathi marĩa ma igoti-inĩ nĩ maratuonia nĩ ma ndeto ĩno nĩ yandĩkanĩirwo na gũkeranwo inyuĩ mũkuoya kĩna, inyuĩ mũkuoya kĩna. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya macokire kũhinga rĩu thirikari nĩ yonekana, Gũcia Gachagua akĩona maũndũ ma gwake matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩkaya. Actually ona agĩkinya handũ akĩona anga ũrĩa twarĩtie nĩ ta kwanja nĩ ta kũmunywo andũ ake maramunywo nĩ opposite. Akĩambia kuga ĩhĩ rĩu no mũhaka tũkĩkorwo twĩna kaũndũ karĩa twakĩarĩtie. Hau ndeto ĩkĩgarũrwo. Nĩkĩo njugaga ndirĩ nda understand ũrĩa MPs Mount Kenya. Kĩo ndoigire aya othe mainũke. Atĩ maingatire Gachagua nĩkĩ? Gachagua nĩ aratetera andũ arĩa matũthuraga. Kamwathi pate. Yani wĩ MP waingata Gachagua tondũ andũ arĩa magũthurire nĩ aramarĩrĩria. We ũkĩrĩ MP wa gwĩka atĩa we? Nĩkĩ ũreka? Tainia mũtwe ũguo. Na thaa ici ũguo ndũrĩ na worry ODM magĩtĩria andũ ao. Thaa ici ndũrĩ na worry. Ona ndũraigua he horu, ona nĩ ũroiga ODM rĩu kwanja nĩ ũregana mũno ODM nĩ ĩratũnyita mbaru, nĩ ODM nĩ njega. No ODM nĩ ĩretia 50% ĩgĩtĩria andũ ao. No hĩndĩ ĩrĩa we waiguire mũndũ ũretĩria andũ aku arĩa we magũthurire, ũkiuga mũndũ ũcio aingatwo. Niĩ akorwo ti kĩũndũ kĩngĩ, niĩ ndiũĩ ndahota kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere. Anyway, ndeto nĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ya People Daily, no ndikwenda ona gũka hau. Ngwendaga gũka ndeto ĩno ĩrarĩtio nĩ Duale. Gachagua nĩ atũire eragwo nĩ mũkabira. Actually kaũndũ karĩa gatũraga koimaga ka ũkabira nĩ kaũndũ gaka ga shares. Ona andũ amwe nĩ mamwĩraga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, rĩu tiga gũtinda ũkĩaria maũndũ ma andũ a Mount, ma, na andũ a Mount Kenya. Aria maũndũ ma kũngĩ, kotaragia maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Gachagua ndarakĩaririe maũndũ ma North Eastern. Araria maũndũ ma thukuru. Ũrĩa mbeca ineanĩtwo na gũtirĩ thukuru ciakagwo. Ũrĩa North Eastern kwĩna thukuru cia gũthingwo. North Eastern ũrĩa gũkoretwo kwĩna thukuru cirigagwo tarĩ kiugo kĩa mbũri na mĩcatha. Ũrĩa kũmwe nginya ciana irathomera riũa-inĩ rĩu rĩa degrees 30, ciana irathomera rungu rwa mĩtĩ. He oro rĩmwe andũ a North Eastern marambia kuga nĩ ma. Ndũĩ kĩhoto nĩ kĩhoto. Kĩhoto nĩ Kwĩragwo kĩhoto mwanya na bitina mwanya. Kĩhoto nĩ kĩhoto. Kiunaga o ta mũgete. Andũ a North Eastern marambia kwaria ona arĩa amwe makoragwo me thirikari-inĩ ta wakiri ũyũ wĩ ngumo. Maroiga ca niĩ Gachagua ndiĩtĩkanagia nake no maũndũ maya mothe araria nĩ mama. Tũnengeretwo mbeca cigana ũna hakuhĩ tiririoni ĩmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩho kĩroneka kĩa mbeca iria ciothe ciananeanwo. Mbeca ciothe ikaneanwo, gũtirĩ thukuru. Thaa ici ũguo kwĩna ng'aragu, gũtirĩ maĩ. Andũ nĩ kũra marora mĩciĩ yao arĩa mahota, mahiũ nĩ gũkua marakua, gũtirĩ irio, gũtirĩ maĩ, matirĩ menja nginya kadamu ona kamwe. Manengeretwo mbeca icio Mbeca icio ciothe. No ndĩrona andũ matirĩ mara understand. Actually, Gachagua akĩaria maũndũ maya maiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa North Eastern rĩ, rĩu arĩa mamwĩraga ndakarie ndeto cia Mount Kenya rĩ, rĩu marona ai anga kaba akĩarĩtie Mount Kenya, rĩu maramwĩra ca rĩu tiga kwaria maũndũ ma gũkũ, acoka maũndũ ma kwanyu. Nĩ kwaga ngĩhũma na wĩ ũkera mũndũ tiga kwaria maũndũ ma Mount Kenya. Agakiuga sawa. Yes. Akĩaria ma North Eastern. Rĩu ningĩ ma North Eastern makahiũha, hĩhĩ, we coka kwanyu. Aya, rĩu ndĩraigua andũ arĩa akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ megũthiĩ tabarĩra-inĩ ĩ ngumo ĩtagwo ya Jeff Koinange, ĩtagwo The Bench, atĩ meke debate na Gachagua, na andũ arĩa Gachagua ma debate kĩ, atĩ ũhoro wa kwao. Kwa Duale. Ĩni, atĩ we mwenjerere nĩ ngũka tũ debate nawe ũhoro wa gwakwa. Ĩ, tondũ nĩ ũraria ũhoro wa gwakwa, nĩ ngũka tũ debate, niĩ nĩ njũĩ gwakwa. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, you don't understand, ndũrĩ ũranyita. Andũ aya matirĩ maraingĩrwo nĩ kaũndũ gaka, he kĩũndũ matarĩ maranyita haha. Ti ũhoro wa debate. Nĩ action. Ti ũhoro wa debate. Debate ĩkĩrĩ yaki? Irateithia ũ? Ti ũhoro wa debate. Kĩũria no kĩmwe andũ maroria: kwĩ maĩ? Akorwo mekuo, meha katũrathi debate yaki? Twathi kũ debate kana kwĩ maĩ? Andũ nĩ maranyua maĩ? Meko maĩ. Kwĩna ng'aragu? Kwĩna ng'aragu, ĩĩ. Andũ nĩ ahũtu? Ĩĩ. Mwĩkĩte atĩa gũtigĩrĩra andũ acio matikũhũta? Ti ũhoro wa debate na mĩario mĩingĩ papapapapa itaramenyeka nĩ nakũ. Gwĩ thukuru ciĩha? Na ndũgatuonie mĩcatha. Ĩĩ, ndũtũtware thukuru tũka kũ debate kĩ, ona mũtithiĩ nenda-inĩ mwĩkĩre thukuru iria mwakĩte. Kana mũthiĩ ona kũu mũdibetere kũu kwanyu. I mean, atũragia tũke Mũrũre. debate. So twa debate mũndũ nĩ ahũna? Nĩ itherũ. Tũdibatĩre TV-inĩ. Kure. Andũ nĩ gũkua marakua, twadibĩtĩra TV-inĩ andũ mekũigua ihiga rĩa gwanda. Merwo maigue ai ndahũna o rĩmwe nĩkĩ. Kuma na debate ĩgũthiaga na mbere. Ĩrateithia. Ĩyo nĩyo issue. Ti ũhoro wa atĩ kana he mũndũ ũĩ kũdebate gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Andũ nĩ ahũtu, gũtirĩ na irio, gũtirĩ maĩ, ciana itirathoma, na andũ kũrĩa macinani nĩo maroiga gũtirĩ. So debate ĩroka gũteithia na kĩ? Ndware na itherũ. Ndũke ũtuonie maũndũ marĩa mwĩkĩte. Wa mũthia, ngĩrĩkia ndeto ĩno yothe, kaũndũ karĩa unfortunate nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ nĩ tũgeka. Ona actually ndĩiguire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ Gachagua ndakarie maũndũ ma irio cia thaĩrĩra, nĩ abutirwo DO. So andũ matikũrĩa tondũ Gachagua nĩ abutirwo DO. Rĩu imagine aya nĩ andũ ahũtu. Rĩu matikũrĩa tondũ Gachagua nĩ abutirwo DO. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩguo kũrerwo, ehe, ya nĩ abutirwo DO, ndakarie. Okay, ona nĩ akĩbutirwo, andũ matikũrĩa rĩu. Haya, kaũndũ karĩa kangĩ andũ ndĩraigua makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgeka. Imagine ciana ciaku nĩ hũtu, nĩ gũkua irakua nĩ ng'aragu. Ũke wambie ũrũgame hau wambie gũciĩra ng'ano atĩrĩrĩ, ĩ nĩũĩ gũkũ nĩ tũgatonga, na nĩũĩ mũgũnda ũrĩa nĩ nyendaga kũrĩma. Ciana ciana ikomeire mahiga, nĩ gũkua irakua. Handũ ũke ũmere atĩrĩrĩ, ndekona, tondũ thirikari ndĩbatiĩ kuga tuta, ĩrakiuga tuta nĩkĩ? Na ĩkĩrĩ hau. Ĩ, county government rĩ, governor aroiga tuta nĩkĩ na nĩwe governor? Thirikari yũkaga kuga nĩ njĩkĩte ona. Orai haha. Okay, no mũno aya nĩ andũ ahũtu, nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu, moke meragwo hĩndĩ ĩrĩa rĩ tũtoĩ nĩ rĩrĩ. Ah, nĩ tũgeka maũndũ manene mũno. Koguo ũramera inyuĩ ũmĩrĩriai na ng'aragu makua rĩ. Anyway, twambe tũkinyie ndeto ĩyo hau.